We Karen Nyamu twagũcenjia rĩtwa kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩtagwo Minister of Bendover tondũ maũndũ ma ũrĩrĩ nomo ũrageithĩria. Ĩyo ti mĩario yakwa niĩ, ĩno nĩ mĩario ya Akenya arĩa maihũrĩtwo nĩ marakara, na itanakwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩacũngĩrĩria Karen Nyamu gũkorwo agĩtũngio irumi mama, no nyambe ngũrie mũno na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe channel ĩno itũ, gũ comment na gũ share nĩgetha hĩndĩ ciothe twekĩra ka video gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũgakoragwo wa mbere gũkorwo ũgĩkamũkĩra, no na ningĩ ũhũthĩre ka notification bell kau ke hau mwena nĩgetha ũgakoragwo wa mbere kũmenya hĩndĩ ciothe twekĩra ka video gũkũ nenda-inĩ. Ti rĩmwe kana merĩ Senator wa gũthukio Karen Nyamu anekora akĩmeũkwo mĩario o ũguo atakwamba kũmeciria, anatũngio irumi gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria maita maigana ũna nĩ ũndũ wa kanua kau gake. O thikũ ĩmwe tu kuma maandamano ma Gen Z makĩrĩkia gũthira, arĩa marakĩrũrũnganaga nĩ kũririkana andũ ao arĩa magĩkuire mwaka mũthiru, makiuga atĩ nĩ kĩririkano kĩa The Fallen Soldiers. Nĩ kũrakorirwo na hathara nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, amwe magĩte mĩoyo yao, no na Akenya angĩ gũkorwo magĩthũkangia biacara na kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca. Maya magĩthiĩ na mbere, Karen Nyamu nĩ athiĩte kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na agakorwo akĩaria mĩario ĩrĩa arakĩonekana tarĩ kũnyũrũria Akenya na mũno Gen Z. Karen Nyamu augĩte atĩ maandamano macio maiyũ ndarakĩona kĩrĩa Gen Z maragĩrĩte street-inĩ, akiuga atĩ mwaka mũthiru wa 2024 Gen Z makĩrĩ na mũrũgamo na ũrĩa wakĩrĩ the Reject the Finance Bill ĩrĩa yatuĩkire ya kũrũgamio na ndĩakĩhetũkire, no mwaka ũyũ maandamano maya marekwo atĩ Gen Z no kumĩra matarĩ na mũrũgamo ũrĩa marenda gwĩkĩrwo ũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario ya Karen Nyamu no athiĩte na mbere na gũkorwo akĩmĩringithania na relationship ciake, akiuga atĩ mahana ta ma ũrĩa ex wake amwĩrire atĩ if I cannot have you no one else will. Mĩario ya Karen Nyamu nĩ kĩrakarĩtie Akenya na njĩra nene mũno, makĩmwĩra ageragia handũ hothe nginya harĩa hatagĩrĩirwo gũkorwo hagĩkĩrwo relationship gũkorwo akĩingĩria athuri arĩa anakomania nao. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri Karen Nyamu arathire kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na arakorwo akĩandĩka ĩrĩa ararakaririe Akenya. Karen araugire atĩrĩrĩ, maandamano ya jana sijapenda, nilidhani ni memorial tukumbuke wale waliuliwa last year, lakini ikakuwa ni vurugu, vitisho na tension mob. Kwa nini? Nyinyi mlipenda? Swali moja tu. Jana vijana mlikuwa mnataka kuachieve nini? Last year the cause was very clear and loud. This time you can tell it was first time protestants without a cause. Ilikuwa strategy yenu ama mlifuata script ya nani? Karen Nyamu anagĩtigĩra hau. A lot of businesses were hurt, mainly run by my industrious Kikuyu people. Yuko wapi yule self-appointed spokesperson wa Kikuyu to condemn it? Be careful with leaders who have nothing left to lose. Leaders who have lost everything including their conscience. I once had an ex who told me, if I can't have you, no one else will. If I can't be a leader in Kenya, no one else should. Shetani ashindwe kabisa. Mĩario ya Karen Nyamu onekete nĩĩngĩrĩtie Rigathi wa Gachagua harĩ maandamano macio ma Gen Z, akĩenda kuga nĩwe ũrakorwo akĩra Gen Z marũrũngane, akiuga nĩ ta augĩte atĩ o ta ũrĩa ex wake amwĩrire angĩkorwo ndingĩkorwo nawe gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo nawe. Arakiuga atĩ Rigathi nĩguo akiugĩte atĩ angĩkorwo ndangĩkorwo mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩtongoria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Mĩario ya Karen Nyamu nĩ ĩrakarĩtie Akenya na njĩra nene mũno, makĩrigwo nĩkĩ kĩratũma arie mĩario ta ĩyo handũ akorwo mũhari wa mbere gũkorwo agĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na akiugaga nĩ youth onake. Akenya nĩ marakĩrĩ na mĩhũa mwanya mwanya, ũyũ amwĩrĩte go back to class and write a thesis about this generation then come back. You cannot call yourself a leader with deaf ears. You had a whole year to heal their wounds, but kazi ni kiburi networking. Mkishiba mzitutapikie. Majority have their say and minority have their way. Ũcio nĩguo ogĩte akandĩkĩra Karen Nyamu aihũirwo nĩ marakara
mũno. Ũyũ ũngĩ nake akamwĩra same minister of bed over, akĩra Karen no maũndũ morĩrĩ we akoragwo agĩitheria no ma ũthii na mbere wa bũrũri macio ndangĩitheria. Ũyũ ũngĩ nake oka na akorwo akĩandĩkĩra Karen Nyamu, unlike the stomach, the brain will never alert you when it's empty. Ũyũ amũcokeria sad reality, akĩenda kwĩra Karen Nyamu we ndakĩrĩ na hakiri no citingĩkĩmwĩra atĩ nĩ thiru. Ũyũ ũngĩ nake no oka na akorwo akĩandĩkĩra Karen Nyamu mĩhwa yake aihũrĩtwo nĩ marakara, harĩa oka na amwĩra atĩ you have only one year to trend, akĩririkania Karen Nyamu mũrũgamo no one term, koguo akĩtigĩtie o mwaka o ũmwe tu atrendi ainũke. Nake mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ oho nĩ oka na aruta mĩhwa yake harĩa auga after 2027 you will be forgotten in Kenyan politics. It's us Kanairo Gen Zs, we campaigned for you to get a slot in this government. Akĩririkania Karen Nyamu atĩ Gen Z no mamũteithirie akorwo seneta wa gũthukio. Ũyũ ũngĩ nake amwĩra another day to remind you that beauty doesn't come with brains, akĩra Karen Nyamu ona angĩkorwo arĩ mũthaka atĩa we hakiri ndakĩrĩ. Ũyũ ũngĩ nake akamwĩra when the nyash is bigger brains suffer a lot, Kipsigis proverb. Ũyũ ũngĩ nake amwĩra you owe every plant that provides you with oxygen an apology. Nake mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ amwĩra empty debes make the loudest noise, Central Kenya proverb. Andũ nĩ makorwo makĩrakario nĩ mĩario ya Karen Nyamu na matinatigĩra hau. Mũrũmĩrĩri ũyũ nĩ amwĩra when it was raining brains you had an umbrella, akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa kwauraga hakiri we nĩwe humbĩrĩte iburi nĩkĩo hakiri ũtakĩrĩ. Nake mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ oho nĩ oka na akorwo akĩandĩkĩra Karen Nyamu ndũmĩrĩri harĩa amwĩra shida tunaelewa uko na makeup nyingi kuliko akili, akĩmwĩraga maũndũ mothe nĩmo oĩ gwĩthondeka no hakiri ndakĩrĩ. Nake mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ nĩ oka na andĩkĩra Karen ndũmĩrĩri harĩa amwĩra you've had so many exes, which one are you talking about? Nake Karen Nyamu amũcokeria one of them. Nake mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ oho nĩ oka na akorwo akĩruta mĩhwa yake harĩa oka na akorwo akĩandĩkĩra Karen Nyamu ndũmĩrĩri no oka na amwĩra atĩrĩrĩ when the stomach is full in humans the enzymes get violated. Nake mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ nĩ oka na akorwo agĩtiriha ndereti ĩyo ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa oka na amwĩra it was not yours to like, mkishiba mfunike tumbo zenu sisi tuko njaa. Karen amũria na kĩnyũrũri so jana mlishiba. Karen Nyamu arakĩoneka no agĩthiĩte na mbere na gũkorwo akĩnyũrũria mĩrũrũngano ya Gen Z na agakorwo akiuga ndarona nĩkĩ mararũĩrĩra, akiuga atĩ unlike last year mwaka ũyũ matirĩ na agenda, na arakĩoneka we athiĩte na mbere na gũkorwo akĩrũgama na Ruto akiuga thirikari nĩ njega ona thengia wake gũkorwo akĩona maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. No nyende kũmenya mĩhwa yaku hau comment section nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria ndereti ĩno. Ũnjĩre we ũrona atĩa mĩhwa ĩno ĩgiĩ Karen Nyamu kuga atĩ mĩrũrũngano ĩyo gũtirĩ kĩndũ ĩrateithĩrĩria. No nyende kũmenya mĩhwa yaku na nyambe ngũririkanie o rĩngĩ na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe channel ĩno itũ, gũ-comment na gũ-share nĩgetha hĩndĩ ciothe twekĩra ka-video gũkũ nenda-inĩ ũgakoragwo wa mbere gũkorwo ũkĩamũkĩra cai mũhiũ mũhiũ o ũrĩa tũrakũmathĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.